no riu turaria thaa ici ri ni agite mwana no mwana uyu ari nda yake ri ni ni ndamutungata kuma kiambere tondu ni okire muthenya wa mbere na riri okire na mieri 3 ndairi na mieri 3 anjirire ni ri ndirona ndina nda na ni ni twaririe na my husband imwiro ri riu joki witu no riu tumwete tari mwana witu riu koguo ni ngikimwira akijana inywe kai uguo ithie mwe kandi ya HNF nigetha ni guga kinya hindi ni ndikenda kuigwa mundu akingia no riu ndingiciriria ati undu ona ati kana kibaruthi tondu ni ndecia no uria kuaga jukumu cia mwana uriku uyu tari wao kana tari yani tari wao ni kurathire uguo mieri irathie mwana ni araciarirwo na hindi yo ni ndiramutungata kire kindu mwire tu yo ri heto science turakuonia mwana uyu ta hena kaundu kuringana ndeto iria hiye kwa gikwira ni haroneka tondu hakinyire handu ri kamaicani ri gaka gathandi ni ambirie kuga nikaha ati ni no nyende kugia ni no nyende kugia mwana hana ng'ania riu kamaibra hana mbiri ni na nditindanire riu ni ona kiria kianjiraga atiriri kai mbiri akoragwo we muthaka no nyende kugia mbi mwana hana mbiri ngimwira riu gukuringana na muthuri wa baba wa mwana nduona uyu hana ithe akijira na ni ri muthuri riu boyfriend yake ri ahana ke ahana mbiri riu riu ambie kunjira ahana mbiri riu kamaicani ngimwira na riu ri tondu kahana riu ngikiuga no sawa ni ndiatindanagira borithi ni toy ni ndu ni ndingiciririe no ni ikiraga akinjiraga kumbe ndirahe horo na ndiranyita ni agia mwana hindi riu ari maternity mwana kumugia borithi ri ona tiga riu arauga ati ahana mbiri wakwa riu onake hana ithe biu ithe riu muthuri waku na njira muthuri wakwa na njira nguhi mwana wa your last born sister ahana muthuri waku ni hana muthuri wakwa no ndufani Ngai amekire sure ko ni kiundu kie Ngai ko niguo Ngai ekaga maundu ni ndikumaka biu tondu mwana mauthiru kwasa ilibidi sasa hata kwanza ni mwambie wa Faruthi wa Thayo TV rucini kana mera hweno twina Hilda ni umwe wa andu aria magereire maundu marito muno makiria thiini wa kihiko ni kuri mutumia o wothe ukorwo akiona rugano ruru tondu njui kuri atumia ingi maragerea maundu ta maya ni wega go speak out na kwiyumeria kumaria tondu ni meguteithiriria ihiko nyingi kuri andu maragerera maundu fishi no ko ni uko wonete dalili cia kiria mundu gwitwo Hilda ekugweta no kamairiria no Hilda mairirie riu ngero iria geretwo ya muturire ona amwona agicimairo haha ni kurigwo urariro riri rau ni maundu maria gereire so mbere ndaya ongithia hau thini ukona handu handikitwo subscribe make sure no wa subscribe nigetha hindi ya turekira ng'ano ici ukahota guciona on time so Hilda karibu sana hatari kuria mahinda geithia muroreri wa Faruthi wa Thayo TV reke amenye kuria umite na ihenya muno party-ini ya githomo nigetha tuingire kuri rugano ruo rwenyewe okay ni wa mbere ni kugeithia mwiroreri wa Faruthi TV na hamarito njitagwo Hilda wa Ngui na gwitu ni Nyeri uciarwo na kurererwo mwana ucio wa Thaya so na mathomo maku thomeire ku kuma kiria class yani nursery ginya class 8 yeah okay magikinya hau okay so of course mundu akirikia cukuru ni ahota gwithie maundu-ini mangi so kuma hu arorire nako twambiririe rugano hau okay kuma hau ri ni baba itu okay kuria ni ndamire mami witu ahikire ri ni ndiciaritwo muci ucio tondu ni ona kwimenya ria ndemenyeire ri ndemenyeire ndi kwa cucu uria metaga cucu no ithu tungimwita maitu tondu mamu wakwite tene riu ni haria ndemenyeire ri ni ndathiaga ku mami ahikite tari gucera tondu ni riu ndekoraga ndi na sister ciake auntie my aunties na hindi imwe ni ndathire riu ndakoraga mami witu na ciana ingi igiri to hari my brother uria mukuru na my sister ungi wari ho kana kairitu kanira yatumanite nake thutha riu nigetha ngiuke riu kumenya riu mami na baba no ni ndi wa cucu
no ndamwitaga cucu tondu niguo ndekorire mami makimwita cucu kou ithuĩ twamwitaga cucu tondu twakora etwo cucu no ithuĩ twagire kumwita maitu haya riu niguo gwakinyire handu mami akirwo ni ucio muthuri riu baba athie anjoe ndio wikara kou njikarage nake no ni ndacokire tuikara na mami ri muture no wari o muritu tondu ni ndirikanaga maita maingi ri ni ndaikaraga ta mwana tondu ni rwamenya irua yangi my brother no uyu ungi waciarwo kou makoretwo mari o kou kou ni guka kumenyana nao ri no hari o haritu to ni hakiri ciakwa ciothe ciakoragwo na kou gwa cucu riu ni baba itu ni acokire ucio wahikirie mami ona itaingirite nathari ri ni akuire akirwara na agikua ni ndiwe gikuo niki to ni ona ndiamenyire ndacoka guka kumenya thutha-ini jikarite ati baba itu ni akuire riu ni ndacokie ngĩingĩra nursery ngĩgĩthoma no na ngĩthomaga kwari ona moritu tondu mami witu ni aturaga amenete biũ kundu ni atecaga undu ndarigagwo kari oni tu ahuraga taringi ni twathia handu twagiraga mai utuku yani handu haraihu kuma mucii ingĩathire ringi gutaha mai uguo ri kibuyu kigwe gitwarwo ni mai ri ni oka kakahura haro ta yagikuo na no igwa ni kibuyu kia mai riu ni ndaikaraga ndina guoya muingi muno o nginya hindi imwe kibuyu kiathire hindi imwe ngibuata kibuyu ndirikanaga hindi rũĩ rwarĩ rũihũru biũ riu ni Ngai andeithirie ngĩhũrwo ni rũhuho ngĩcoka mwena-inĩ ngĩnyitirĩra kanyamu kagĩka na Ngai akĩndeithia ngiuma ndauma rĩ ni ndaninũkire muciĩ na ni ndahũrirwo muno haro yarĩ nene biũ okay baruthi ni ndatũrire ũguo hagĩkinya handũ riu tata mama uncle riu brother ya mami rĩ niguo nire aca akanjitaga riu twahinga cukuru taringi Friday ngathiaga kwao haria mami umite ri kuria riu ahikite ri ti haraihu na hau ahikite kuo ni ndahotaga guteng'era na ngathie ku riu monaga mwana ucio ni arahera thitigo riu ndathiaga ngacoka weekend on Friday ngacoka Sunday ku gwitu guikara ri ndaikaraga thiku nini ni undu Friday no ndeinuka thiiki haya ni gwakinyira handu uguo tugigithie tukigianaga na mami uguo no hakinya class 5 ri na ndari mwana mugi muno tondu ni ndirikanaga ona ndi mwana munini ri muno ona reke njuge horo wa Ngai ri ni Ngai ni andeithĩtie kumenya Ngai ndi kana kanini muno to ni ndendete mathomo plus ni ndendete gukorwo ndina Ngai ni ndiuria ndekorire to ni ndekoraga ni tungithire gwika kigeranio ndahoyaga nigetha nduike namba imwe no igua ndi mwana wa class 1 2 na 3 ndeturaga ati hoyaga nduike namba imwe o nginya hakinya handu nginya mwarimu ni amenyire ati ni ndahoyaga ngahoera nginya kirathi gitu tuike namba imwe kugo ndari mwana mugi ngithie ngiuhiga ngatuika ndaingia tuikire namba 3 ri ni ndaiguaga uru muno kugo either nduike namba imwe kana igiri no ni undu wa muturire kuria ndiragerera ri no ndakoragwo itakuhota guthie na mbere na mathomo ndakinya class 5 ri no muturire ni warituhire biũ tondu mami riu ni andecire biũ maundu ndageragirio maritu biũ riu ngiura kuu mucii ngithie riu kuu gwa cucu kuu rutireta maitu mama itu na mutumia wake riu ucio ringita tata ri nio manjoire tugikara nao tuikara nao ri rimwe ni gwathiaga thina mami ni arehaga thina makauga ni mamuia mwana wake ningi ngacoka mucii no ndacoka mucii ni hakoragwo na kiria kiritu to ni mami niwe wanduaga ni tani mamu yani mwana uria warutaga wira ni ndaimaga cukuru baruthi ngatuika no ndithie kuna ngo ni nditaha mai ndionaga time ya guthoma ku mathomo no mathia makirituhaga riu na plus mami my brother uyu wa mbere ri uyu riu fuatite ri ni ndonaga riu no we aramubiba ati ingehirie ni no ndingiahurirwo no my brother ri gwatuikaga ati we ti muremi ni muremi riu ngikinya handu ngiona aca ni kurituhire biũ ngimagara ngithie riu gwa cucu ndathie ri tata kinjira ihi riu we ri ndungithie ndugwikara kuu tondu riu uria mamwitaga Wanjiru mami twetagwo Wanjiru uria aragwika ni aguteca na wi mwana wa muiritu ni ndirikanaga ona hindi ya period yakwa ya mbere
ndoneire class 8 riu ni ndamwira ri ni mami ona atire ndiri undu ndamwira ata aliassume hiyo kitu kabisa riu ni ngiona ndiri undu ingika ndathire riu ngira tata riu niwe wahotire kundeithia akinyonia akingurira akindeithia riu kumania na hau ri ndarike class 8 class 8 ri ndari mwana mugi ni ndahitukire ofici ndandorire secondary although ona hindi yo ri maybe ni ndu kwari kuritu ndangiahotire kundwara secondary to ndari na mbeca tondu onake no wira wake wari o wa kurimia yani arionethe tondu baba itu nona ni akua although ni moyanire na muthuri ungi riu megucoka magieka my sister keho ka last born riu muthuri ucio niwe wateithagia yangi no nie ndingiateithirio nderagwo ati ni anga ndi muremi na ni monaga ni kuri maundu ndonaga muci marathi na mbere ngakorwo ni ndona na ngoria mami akaigua uru akamenya mwana uyu aramenya maundu maya atia ta ringi na ringi ni ngumuria ciuria ngamwira atiriri baba uyu ukaga guku agatuhura niwe baba to nake ni akaga ringi akahura ati ringi ni thire kanitha tugacererwo ndacererwo ndoka ri ndorio kuria nyuma ri ngathi kuma explain ndera nyuma kanitha twatinda youth ngahurwo haro ngaikio nja ona ngararanja ni ona tiri mwe ndanararanja mami ahingiriirie riu nona cukuru ndarike class 8 ndarike class 8 mami akiri oguo andwarire wira wa maid he mutumia wari murata wake akimwirira kwa mutumia ungi wendaga mwiritu wa wira riu mami ari December nona kigeranio kianagirirwo twana hindi yo ngiumaga ngafebu nigetha ndu ni Feb kana ni Feb Kia class 8? Kia class 8. When was that? It's 1999. Yeah. Riu koguo hindi yo kiumaga kianagirirwo hindi nigetha andu ciana cibangwo ri iguthikirie. Ni riria riu mami andwarire before nginya kigeranio kiumite. Riu ndatwarwo maid ona ndietereire ndioi resort ndioi kana ni nguthi cukuru kana ndiguthie. Koguo mami riria andwarire kuu ri kuu nako no ndagereire moritu no ni ndaiguire ruo ruingi muno tondu haria anyumagaririe ri anjiriire tugitigana kinjira he ni ndironire wambi uthie wira wa nyumba ngimwira na riu mami ri ndathi wira wa nyumba na nginya kigeranio gitiumite ngimenyeka ni ngihitukire okorwo ndihitukite ni ngathi mami akinjira bothie we wona waika ati kigeranio kiuma ni ugoka ni ndathire bathi kuria nake ucio wanyandikite ni andecire na njira imwe ya kuona kai muthuri wake to ni anjuragia ithong'ani oka guku uwe ukoragwo ku tondu ni menyete ni acokaga ngimura ni acokaga no mostly ni anangiokire ni kaba ikiuma nja ni ndaumaga nja he handu ndathia kuhurira nguo na hau ni no kwari okuritu tondu ndiraririkana ona hindi imwe thiite kanitha ngora igaga kumenya kuria ngumite makindiga ndora riu riria ndorire biu ngikamenya haria nyumire ri ni ndaikarire almost ta mathaa meri matatu ongithiururukaga iteri ndiramenya kuria ngumite riu haria riu ndekire riu ndathira mundu anyonie kanitha kanitha kuria ngumite nigetha thie joy direction kana njuriririe ng'ania nigetha mandware mucii ndathirira ndoriria mundu akindwara oguo ndathire niguo ndacokire ngirwo uhoro wa kiria ni anjokirie kwa mutumia ucio mutumia ucio ni anjirire tutingikarania nake na akinyingata na ririkane haha baruthi ndio muiritu munini ndio mwana Nairobi ndire ndoka riari ria mbere kugo ni nderwo nyinuke na kwari mwena uyu wa Githurai riu ndi ngari ni nako na ndi ni atia ni ndoire maguru na ngithi ngiuga ni nguhaica ngari cia tauni thi njurirerie ngacia gwitu na gwitagwo mwena uria wa Nyamakima nyoneka ni ngona ngari cia kundwara gwitu ni ndathire ngiurireria na Ngai akindeithia ngiona ngari na ngicoka na mucii ndahe mami rugano ruu ri onire aca ni ni muru riu koguo gwabindirwo tena ri njetherwo wira kundu kungi na kuria ningi ndetheirwo kuu gwituka henake mwanake wao urenda muiritu riu mutumia wake ngiwacoka kuu ni kuru ndaikarire nake finally no twagianire ngicoka ngiinuka nake onake ri
haria twagianĩire rĩ ndagĩka ya mũico rĩ eciririe onani he mũtumia mũratawe akiuga mũirĩtu waku nĩ mwega yes no kũringana na ũrĩa ũrona mũirĩtu ndagĩrĩire he nguo atagĩrĩire gwĩkĩra niĩ ona nguo cia gwĩkĩra niwe wathiaga akangũrĩra rĩu nĩ okaga akangũrĩra skati top niĩ ndingĩkĩrire nguo we atarenda koguo nguo ciakwa rĩ niwe wangũragĩra mutumia ũcio anga nĩ tamaririe akĩmwĩra niĩ mũthuri wa atĩ anga nĩ ta ndĩrenda tondũ nĩ ndirikana mokire erĩ na makĩnyingĩrĩra makĩanjia kũnjĩra we wĩtuaga atĩ na rĩu we airĩtu ta inyuĩ ũguo mwambia kũmera nyondo rĩ rĩu ona no ta muoya niĩ ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo aya rĩ nĩkĩ gĩatũma nĩkĩ maranjũria arabu nĩ ndarutaga wĩra tondũ nĩ ndirikanaga ndakomaga thaa mũgwanja cia ũtukũ koguo wĩra warĩ o mũritũ tondũ kwarĩ na kana gatehotaga kana kau nĩko ndatũraga rĩu nderaga na tũngĩ twarĩ ho twĩrĩ mwana ũcio nĩ anyendete mũno tondũ nani nĩ ndamwendete koguo mwana ũcio ona ngĩiguire nĩ ndathiĩ nĩ arĩraga rĩu cũcũ wao nĩ okire mũthenya ũmwe akiuga akiuga hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa gwabangagwo atĩ niĩ oka ngĩmwĩra niĩ nĩ ngwenda kũinũka kũringana na ũrĩa ndĩrona mũtumia ũcio ara react ũkona tondũ he hĩndĩ ona okire akĩnjĩra niĩ no ngũthece na kahiũ kĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndĩrona mĩtugo ĩrĩa ũreka gũkũ ũrebehave ta mũndũ yani gũgwethera ũtuo mahĩtia nĩgetha ume niĩ nĩ ndakoragwo ndĩna ihinda iritũ tondũ ona ndarigagwo rĩu ndatua gũgĩthiĩ kũu mami witũ nake ndendaga kũnyona tondũ wa mbere ona ndainũka rĩ no arauga anjethere wĩra wa maidi niĩ no ndacokire ngĩgĩkinya handũ nĩ ndainũkire ndainũka rĩ ngiuga niĩ ndigũthiĩ wĩra ũngĩ wa mũciĩ tondũ nĩ ndĩretigĩra tondũ ona wa mbere nderwo ningĩ atĩ atĩ nĩ ndĩrenda mũthuri wene ningĩ gũgĩkinya handũ hangĩ anga ũyũ ningĩ nake akĩrehwo nĩ mũtumia mũratawe akĩona airĩtu matikaraga atĩ tondũ ndambia kũmera nyondo rĩ anga ndigekĩrage nguo koguo maũndũ mao meciria-inĩ mao meciragia niĩ rĩu nĩ ndambia gwĩka atĩa kwenda hihi rĩngĩ mũthuriwe okay niĩ ndaiguaga ndĩna ihinda iritũ mũno ũgũikara kũu kwa ihinda rĩigana atĩa ndaikarire ta mĩaka 2 nĩ ndacokire ngĩinũka mũciĩ Ndainũka mũciĩ rĩ ngĩona niĩ ndingĩhota gũthiĩ wĩra kũndũ kũngĩ ngira mami rĩu cukuru rĩ nĩ wakĩregire kũndũ ndũkĩndware ona korwo nĩ kothi mami anjĩrire ndarĩ na mbia cia kũndwara kothi no my sister ũrĩa anyumĩte thutha nĩ arĩkirie no we ndathiĩ secondary no nĩ atwarirwo kothi ngĩmera niĩ rĩ ngũgĩka atĩa akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ithe wethe wĩra ũcio wa maidi kana ũmenye ũrĩa ũgwĩka niĩ nĩ ndakira ũguo ngĩrora ndĩ mwana wa mũirĩtu nĩ atĩ ũngĩngĩka niĩ baruthi nĩ ndeyendete mũno azi nĩ ndĩtigĩrĩte arũme biũ tondũ nĩ ndonaga harĩ neighbor mũtumia ũngĩ neighbor gwitũ agĩrĩire mwana kwao nĩ ndonaga ũrĩa atecagwo nĩ mamu wao rĩu nĩ ndaiguaga guoya ũcio plus niĩ ndirĩ na baba rĩu ndingĩendire kuona mwanake handũ thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda kũgĩa ndũgũ na mũndũrũme tondũ ingĩgĩa ndũgũ rĩ ingĩgĩa ndangĩe mwana ingĩka atĩ na mami witũ nĩ atũraga na thiretenio mũndũ angĩkagĩa mwana gũkũ ndakanoke ũngĩgĩa nda kũu ndũgũikara no wega nĩ wega harĩ mũciari no nginya ũdefend mwana waku niĩ rĩ rĩu koguo ũndũ ũcio nĩ ndaiguaga guoya no rĩu nĩ ndacoka mũciĩ ngwĩka atĩa nĩ ndĩrabatara njuĩrĩ nĩ ndĩrenda ĩthondekwo nguo na iratũ na mami ndangĩhe agĩkorwo nginya padi yenyewe nĩ aremirwo koguo indo ta nguo na kĩrĩ no menyire ngĩka atĩa ndathire na kũu gwitũ Kĩanda mũtaro warĩ na mũtaro ũrĩa ũkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo thiru kana nĩ mũtũ nĩ ndacimbire kũndũ kũu imagine ta mwana wa mũndũrũme ngĩcimba kũndũ kũu rĩu ngiuga niĩ kumania na rĩu handage indo ta thũkũma spinach ngendagia
nona riu ni kai maita maingi muciiri ndaturaga na ku kienda gwitu ona aria manjui ni moi ni ndathia ngari mathukuma ngai mwega akihe fifa mathukuma makwa makineneha ngenjia kwendia andu ni mokaga magura riu tubeca tu ndonaga ni ndahota ringi kwigurira tukuo turatu na njuiri ikaikarite niguo ndaonire mutumia ungi murate agiuka akiuga handu hanjikarage uguo njikaragie mwana wa mwari ngarihagwo noko ndi gwitu ngathia ngatinda nako hwaini ngainuka riu ni ndakorirwo ndagia tubeca na hagikinya handu ri mamu wao riri okire ri ndiu ni atia gwathire riu ni ngitiga wira ucio riu niguo ningi turi o kuu gicagiri hari na arata akwa my friends mari kuo umwe wao sister yake ri ni aturaga Nairobi riri okire Nairobi ri ithu tutiamenyaga ni wira uriku arutaga no ni okire agitwira atiri twina sister yake tuthie Nairobi tuke Nairobi nigetha atuonie wira tungiruta handu ha guikaraga mucii tugitecekaga riu ni tubeca turia ndakoretwo njokaniriirie ri ni twebangire tuke na sister yake Nairobi riria twokire Nairobi ni ndirikanaga kuria twacukeire kwa mbere ri ni haha country bus mwena uyu wa Muthurwa nona Muthurwa muiritu ucio undu bani ni ati ni twathire no kuria twakinyire ri ona ndari kuria we aikaraga riu twenie na sister yake sister yake ri riu hwaini gwakinya ri tukirigwo ni kutuguthie gukoma agitwira atwethere kundu tugukoma tukimuria we kayo we uratwitire na uratwira kwina wira na kuria wikaraga nikuo tuguikara tuguthie ku itwinyo guku uri mutikamake andu ni ingi muno njuyaine nao hwaini ni gwakinyire agitutwara kwa mwanake ari muratawe twithie tugikiheo kiraro kuu na gugicoka muthenya uyu ngi gwake ari akianjia gutubanga itwe riu tondu ni muoka ri tubange uria tugwika tondu riu no nginya twethe nginya gwitu turikaraga agitwira riu ni ri ni guku nduraga uguo sabaibaga no ngome guku no ngome guku undu ucio ni wamakirie biu ngeinaina ngirigo riu ri serious turikaraga tugwikara atia makiuga ri guku ri ona nyumba itire goro iciumaga kanyumba kamwe ri ni 200 kugu no tubangane uria turiruta tuhothanagie turutage mundu mbeca iki nini tuhote kuriha kanyumba karia ka 200 riu ni twakinyire handu riu agitwira twethe wira riu wira uyu ri na riu wira uro imako ni ndiramenya baruthi tondu ni ndiraririkana wega ni ni ndukanirwo riu ona hakiri ciakwa cianjiri kaba gwitu riu kaba nyinukite riu njoke na mucii no ndita na ciria gucoka mucii ngiuga ati no githi tutire na tata witu ikara rungai ngiciria thie rungai kuri kundu njui nginya Nairobi ku ni gutiri handu njui ati nginya ngari cia rungai kuria ihaicagirwo ti gucoka na mucii ndiui ni ngari ndiui ati no ndirenda ati ndimeonie ni ndireciria riciria ria gucoka na mucii kana ria guthie kundu riu hagikinya handu uguo tukiaria ngiari niguo manjirie hi reke twike uguo twethe wira ona kani wa mukawa ni twathie tukiona tugietha wira kuria twathie tugietha wira ri twathire Ngirogoni kundu gitagwo Ngirogoni uko Nairobi Nairobi urorete ngara ngara Ngirogoni ruku ni matwathire ni ndirikanaga ni ndionire wira na sister yake we ni athire akiona no ririkane ngugucokia thutha hanini ri nona ni twabanga tukomboranire nyumba tondu turauga tukomboranire nyumba ri ni ndina mbeca iria riu ndaturaga thukumaga cia kwendia thukuma na kwandika ku ndandikitwo horo wa kurora kana kau kuguo ni mbeca ciakwa ri no ndari na tubeca ndeigire tubeca tutu 200 ni ona ni ndamaheire makinja okoro no mamenyaga obviously ni mamenyaga ni ndina mbeca tondu no marakimenya ndirarutaga wira maramenya ni ndina mbeca kuo ciringi 200 ri ni ndarihire nyumba ugituka twanjia kuruta wira ri ni mweri ucio wa mbere ri na wa keri ngwiciria twaruta twarihaga mundu 400 nigetha cigike twerofu mieri iri ri ndikariha nio magukorwo makiriha nigetha ciakwa ikabe ni twakomborire kanyumba kau nona riu turakoma thi tondu tutire matirisi tutire atia
na nä ndirikanaga muthenya ũmwe baruthi nä kwagä andu mokire utuku na mokire marĩ uniform of athigari tondu nä ndirikana maringaringire nyumba makitwira tufungueni hapa sisi ni askari kuna vitu tunataka kuangalia rĩu ithuĩ na guoya nĩ twahingũrire kumbe ona ti thigari nĩ akora na kanyumba gaka nĩ kanini tu tondu ona haria twakomete rĩ tũigĩte mabagi maitũ haha rĩu ithuĩ na ithuĩ tũkomete haha mabagi me haha na ithuĩ tũkomete hau ndagĩka na nuthu moete o mũndũ akoyo akanyitwo ũyũ akanyitwo nake ũngĩ na ũngĩ rĩu makendaga gũtũrĩpu twagithie kugĩrĩria rĩ twarutĩirwo mahiũ na tũhiũ tũkĩrwo twageria kwaria kũu oneo marutaga wĩra wa kũraga andũ na magĩikagia na kũu na nĩtwaiguĩte story ta icio atĩ nĩ kũraganagwo so ithuĩ nĩ twakirire na guoya rĩu nĩ matũnyitire no Ngai mwega rĩ ndagĩka ĩyo niĩ ndiũĩ nĩ hũĩ ciumire kũ anga makigua tarĩo makoretwo makiuma mauma na already nĩ tũkũrutĩtwo rĩu mendaga gũtũrĩpu no maigua hũĩ rĩ na nĩ imbaru kũu gũtirĩ ũngĩaumire nĩ maumire Ngai angagĩka kĩũndũ nĩ maumire magĩtũtiga matũtiga rĩ ithuĩ rĩu tweranire gwakĩa rĩ tũtingĩkara kũu rĩngĩ tũtikanae gũkorwo rĩngĩ no ũndũ bani rĩ ona twabanga tũtigwĩka atĩrĩ tũkĩrana tũthiĩ wĩra kama kawaida ũrĩa twathiaga nĩ twacokire tũkĩona wĩra o kũu Ngirogoni rĩu ũrĩa twathiaga tũkainũka rĩ mabangire sister rĩu marĩ sister ũririkane haha nĩ sisters erĩ no niĩ ndĩ nyika rĩu sisters erĩ rĩ mabangire mathiĩ mandike ngĩũka ngĩkora nĩ moire indo na mathiĩ rĩu ndĩ nyika na no igua rĩu ona mbeca nĩ ndarĩhĩte kanyũmba karĩa rĩu ndirĩ na mbeca ingĩ tũtirĩhĩtwo kamũcara karĩa twaheagwo kũu wĩra wa mũkawa niĩ ngĩrigwo rĩu ningĩ nĩ njĩke atĩa no Ngai no mwega ndathiĩte ndararire kwa neighbor kiroko gĩkĩ kĩngĩ rĩ he mũirĩtu twakoretwo twamenyana wĩra-inĩ ngĩmũhe rũgano akĩnjĩra ona ndigũgũtiga reke tũthiĩ niĩ njikaraga mwena wa Kayole rĩu nĩho rĩu twagĩthire na mũirĩtu ũcio tũgĩikara nĩ twacokire rĩu nĩ twagĩire ndũgũ na mwanake na ti ta ndũgũ nĩ ndũgũ itarĩ ti ta ndũgũ nĩ anyendaga that is tondũ niĩ kuma ngoro-inĩ yakwa rĩ ũririkane fairness ĩrĩa ya mbere ya kũigua mwanake ndiramwenda handũ ndingĩendire kuo nĩ ndirikana he hĩndĩ ĩmwe okire atĩ nĩ kũnyumagaria tumĩte wĩra twĩ handũ harĩa hetagwo UTC tũrũgamĩte hau akĩnjĩra hĩ ona handũ hatũikara haha reki ũnyumagarie tũthiĩ ngĩkũgũragĩra cipu we ũcoke niĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo ndiũĩ Nairobi nĩ kũ yani ndiramenya twathiĩ twakinya twekorire stage ĩno ya Kawangware Kencom hau mwanake ngari ĩgĩũka maya mathiri gũka ũguo no arenda atĩ tũkĩre niĩ ndiramenya nginya nĩ kũ ndĩratwara arenda tũkĩre atĩ athiĩ ngũrĩre cipu rĩu nani njoke niĩ ndekori nĩ anyita guoko ngari nĩ arũgama na nĩ twaingĩra baruthi kũingĩra rĩ niĩ ndirakũhenia ona ndiaririe nake ngari nĩ yathiĩ ngĩmũria rĩu rĩ kaĩ rĩkũ tũrathiĩ akĩnjĩra hĩ we rĩ horera nĩ tũgũthiĩ kũrĩa tũthiĩte rĩ tũrĩ o nawe nĩ twathiĩ twekorire ndakinya gwake wakinya gwake baruthi rĩ niĩ mũthenya ũcio rĩ ũrĩa gwathire nĩ ndacokire ngĩgĩenda tondũ nĩ wakĩmenya niĩ kuma tene rĩu ndirĩ ndahutio nĩ mũndũ ona ndarĩ ũguo so niĩ ona rĩu kũhutia tu rĩa mbere ũguo rĩ nĩ athire na ngikati nĩ anyitire na ngĩgĩenda ndagĩenda rĩ akĩnjĩra ona ndiragũtiga niĩ rĩ nĩ ndĩrakwĩrire ũke tondũ ndirakwendaga ngũhiki na akĩnjĩra ona ndũgũthiĩ na kĩrĩa ngwĩka rĩu ngwamba heane riboti gwitũ ndĩmere niĩ ndĩna mũtumia ngĩmwĩra niĩ ndikinyĩte wa kũhika tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini ndarĩ na mĩaka 17 ngĩmwĩra aca ũguo weka ndũneka wega no ona ũkĩhikagia wahika itekwenda tondũ niĩ ndirenda na ndirarĩ ready akĩnjĩra nawe rĩ ũmenye rĩu ũguo woka gwakwa ndũngiuma rĩu no tũikarire nawe nĩ ndarwarire kũrwara rĩu ũrĩa mũndũ igua rĩu tũikara nake after 1 week rĩ ngĩenje kũigua kũrwara gũthiĩ gũthimwo ngĩkora ndĩ mũritũ so ilibidi tu njikare nake
to ndire kundu ikithie na ndona ndi muritu tuikara nake ri ni athire akira andu ao era andu ao gwituika no nginya nyinukio mathie manje gikiuge gwitu niku baba o ni athire akinjira ndi macorere mapu kimonia gikimere gwitu niku no magithire uri athuri mekaga magikorerera mami uma mukora ri mami ni akiurio ni muiritu akiuga nini haya riu kumania na hau ni tuikarire na muthuri ucio wakwa riu menye mieri no irathie githiaga ikinya mieri itetigite mieri 8 riu hau no mami witu anjuririe uri ngateithika ati azi ngateithio no ugo moyo ndanarehe thina mami ndanarehe ri thina riri igure ni athuri ni moka na ninie na ni ndahika kugo na ngwicira niguo akenire haya riu ria ndahikire ri ndina mieri 8 ndinda ya mieri 8 ri my sister riu ucio unyumite thutha ni okire gwakwa tondu mami anjirire riu ri tondu ri o munini ri ngwiciragia tumenye uri ongiteithio wagia mwana ngimwira riu ri okay no nyende uteithio no njire ona kana ni ibato kutwa ndakomborete kwakirio na nduku ni nyumba cia gukombora akinjira no sawa no riri haha he na sister yaku na arari wira Mombatha na riu gutiri undu areka ri no ke muikarani ngimwira no eke wega muno na ingikena tondu ona niwe ungindeithia wega tondu ni sister yakwa ni okire no ni ndirikana muthenya uri okire baruthi kindu kia mbere anjuririe na riu ri tondu ni urahikire ri no cio rakuhikirie ngimwira ndirahikirio no muthuri otari engi kije no nyende kumuona ngimwira ni aguka agugiuka hwaini ndugukimwona na ningi ngimuria niki ni ngwenda kuona uri ahana ucio rakuhotire ngimwira no aguka ngijira no no you are younger sister yeah ngimwira no aguka kijira riu ri ndui na album ngimwonage mbira no album renda akijira ngimune ni orereiria ni orereiria hakinya handu ni akuoya album ndiari hanene urigane gaka ni kanyumba gacingo ka andu a family maranjene koguo ndiro yakwa hari yari album yari o hau akimioya kijuria riu ri ni uriku ngimwira tathi ukimionaga mbica icio hari o we ukuona no mukore ringi kana ari o wiki ni ukumume ni ukumumenya maya ni athire akimwonaga na ni hakinyira andu akija ti mwanake mucongi ni aroneka ni muthaka ngimwira ni anditindanire baruthi o andingiciriri no kadina nda ya mieri 8 so no nginya egwetera nginya ngigia ari na yani tuikara nake na mweri umwe itari ndiragia mwana riu niwe wakindeithagia haria riu ndiraremererwo tuikara nake uguo no itagite mwana nona riu ni mweri mwe riu ndigiti nigetha ngie mwana oka muikaikare nigetha ndagia mwana ari andeithie itagite mwana ari riu ni ndonaga ni ari na yani we ni mwaria titanie ni mwaria muno ni hari kazini ciake ciakoragwo hau makomborete kundu kazini ciake itiari haraihu na haria ithu tuikaraga kazini cia muthuri na brother ya muthuri still karia kanini ni moka magacera ukona ringi ni maumagarania magathi ucio agacoka no ni hari undu ndamwiri ngimwira ririkana we mwana wa muiritu koguo icera ringi ri andu tacio na itheru ri we ndukaingirania na maundu mao riu nduragicina kairitu kega ndicina kairitu kega na by the way no ndenda kumuika ati kumugitira ndakana gugithio nake ati magirio-ini no ni uria ndoka kihiko-ini giki ti kwenda kugo no ndiraririkana riu nake ni ndeciragia uguo ndakaigwithie eke ati agwe mutego-ini wacio riu muiritu okay riu ni hakinyire handu ngiona ndugu ya mahana ta magia ndugu na brother uyu munini wa uyu hikitie ai ngiona aca ngirigure uyu nake ri brother gaka kanini ni moyana manjia kuhana ta mari na ndugu riu ririkane thiko no irathi ikuhiriirie ni ndaki abotige moyana magia na ndugu no na brother gaka kanini ka muthuri uyu hikitie wanyita
ndugu yo ni ndambirie kumiona mbere uria maraceranira riu ndatwirie ngiona ngatota ndugu anga ni ndugu ni rathie kinenehaga riu ndagire kumu defend gutikae gukinya handu magie ndugu ya yani ni ndaregaga no ni hakinyire handu ni ndagithire thibitari no twikuhani ngucokie thutha ndi brotio iyo ri he mutumia wetagwo wa Muthoni ari murata wakwa na tondu wa itio iria twakorwo nacio no ria njugiri ni ahete nyumba yake we ndaikaraga kaingi ni anjirite atiri handu your sister akomage kuu muriri na ni single ni rona nyumba single so riu we akomaga giti-ini nona riu ni anjirite aca ngukuhe safi mwarie nake we akomage gwakwa gutiri na mundu kuguo we gwakinya hwaini mathaa ma toro ri we akomage ki gwakwa na noguo agikaga no ni hakinyire muthenya uria ndathiaga maternity muthenya ucio ri njiguaga ati ndathie maternity ri wa Muthoni niguo okire akinjuria atiriri kai your sister atarakomaga guku tondu o uria ndatigire noguo gukoragwo ni ndendire kumenya ndeto icio no ndingiamuririe no ni hakinyire handu ngimuria riu ri na kwa Muthoni ni urathiaga akinjira ni ndirathiaga ngimuria muthenya uria ndathiete maternity ni wathire ni wakomaga kuu akinjira we ri akinjuri kai arakwiririe ati ngimwira ehe ona ti gukunjira ari aranjirire ni ri ni gukuria ndakuria akinjira ehe ni no ndirathiaga kuo kimwira no sawa kumbe baruthi muthe hindi yo ndathie maternity ngwiciria niguo makigire ndugu na muthuri riu ni ehera kwi brother ya muthuri ni ehera brother ya muthuri ningianga niguo magia ndugu no tondu ni ndirikanaga mwana ari na mieri 2 ni mandigire muthuri wako akiuga ni athie wira kawai kiria wira kuria rutaga wira na ngimurie tondu ni Sunday na Sunday ndionaga ngithie wira ri wathie ati umuthi wicirio thie wira kije he ni customer hari customer anjirite we ni wira wake wa kuiandika rutaga wira wa gwikira CC CCTV CC yani sijui ilikuwa inaitwa aje CC okay gari girogoni ngimurie na riu wira waku na ni wakwiyandika okay ngimurie ko Sunday na nduthiaga nikigia tumothia kikinjira riu hari customer amwetereire ni ndiatindanire ni agithire nake my sister ri akigia na ngano ingi ciake akienjira we nake ri he muiritu wetagwo mari nake ndugu oku akinjira nao ni marathia ngaku Kawangware no riu kumbe nige uthikira mbango nige na ndiramenya nie no ni mendanire tondu ona we maternity we kuria thibitari ndi maternity uguo riu haha no kakara urahurithio riu no mwana ni wenja wega ona niguo riu niguo gwathire ucio ri riria athire ri nake uyu ni acokire akimuma thutha we akinjira ri we nake athi na muiritu muratawe nake uyu akinjira ri we anjiririe nake athi ki gwika ati guheka ati customer haya riu githe tigwa cokire hwaini mathaa ma gucoka hwaini ri ni ngigua nditari na thayu kirihu my sister ri kai mai guthiaga kuguku atari aracoka plus uyu nake ni akunjite ndaraikara nikiikarire ngigia na nganja ndagia na nganja ri ni maokire kiundu kia Ngai ri makinyanire ihinda rimwe no riu uria kire ri ni ndambite nginya ngatuirie kwa muiritu ucio riria ndagire na nganja ri ngigua nditari na thayu ri ndathire kwa muiritu ucio kurora kana ari okuo na kana uguo kana makikai magithire ku undu matari maracoka guthie ri ona ndakorire muiritu ucio mena sister yake no anyita riu hau niho ndanjire kugia wasiwasi ngiambia kurigwo niki okay riu mathaa maria acokire we ri acoka niguo anjirire akinjira we okay uyu muthuri wakwa niwe wambirira okay sorry ni my sister wambirira oka ngimurie kari ki wacererwo guo kai muthire ku ngitua ndiwe ni nguritie muiritu ucio kani acokite kije ona twatinda na ku ngimurie ni hindi mwacoka mumona ngani akinjira
Oh my God. Riu ni ndaiguire ruo ruingi tondu ni ndona biu ni ahenia. Ruo niruo rwatumire ukinyonia haha hari na thina. He undu hithiirwo. O nake ri ndagika ta 15 minutes akiingira. Ngimwira riu no me ore ndekire. Ndio nogithetie muno. Ona ndeture ni njui ni menyire nogithetie muno na ni ngitua atiriri ni toyo kiria njira. Ni toka njira riu ndamonithirie okay uguo niguo muonire munjike riu no igua ria ndauga ndehe ohoro uguo niguo muonire munjike ucio akimaka akinjuria atiki ngimwontereke ndimwire ona mwana uyu ni mugukirera ndaingirire na hau thiini ngianjia kubanga nguo uririkana ndio ndire na chua ya undu ucio no ni kuge ndirenda gwika uguo nyonekana undu no wiyumirie urima ngimera ni reke ndimwire ni ndathie ni anyitire my sister rero ni riu ni ndarakara ri ni kumomire nyumba akiuma ucio nake akinyita akinduriria agituria maru akinjira hema ndugathie ni ngukwira ndeto ciothe riu ngikira ngiuga kuguo ria ngwiciragia niguo no gutire mundu njirite ngiuga okay ngiuga ndikuhiuha guthie nyambe njigue ria kunjira ndaikarire hau akinjira ni ri your sister ri ni akoretwo akinyuma thutha aya na njirima imwe amuonaga ta riu he hindi athiite kwa brother yake akimukora riu eciritie we ati athire gwitua ati ni brother gaka kao athiite no we ni ona ni athie koguo ethithia kuga kiuriruithia etagwo Masha eciragia ni wewe aroka kurora kumbe ni amuonire riu riria athire ria mbere ri magicokania nake riu magigiuka we akimutigana thutha nake akiingira akire no riu ri ni haria tukinyite ri ni mafio ni ndirona ni nguhiteirie tondu no ni your sister anyumaga thutha nimurie na riu ri tondu ni okahe ngimuhenia ngimwira ni ni oka na njira anjirire niwe umwirire muthie na mwatinda tauni nake akinjira aca ni ona ti tauni tuma ni tuthire nake na ni mani tuguthiite no ni atanarikia kunjira ni maguthiite na mauma nake ni baruthi ndaiguire ta nguringika ni ndamatiganirie ngiuga ni ona ndiraikara ni reke tuthie na ngiuma ngithie kwa mutumia ungi my friend ngithie ngimwira uria kwahanikira akinjira ni undu wa kana kari tiga gugatiga ngimwira ni ndingihota guikara ku ni ndingihota ona ndingienda nginya kumarora riu ni gwacokire akithaitha kinjira thii woe mwana waku thii ni undu wa mwana ni ndacokire ngigua thatu ni undu wa kana kari ningi ngicoka no ni niwe wanjokirie agithie akinjira riu ri ni undu wa guo we riu ndungicoka wi wika ni itha ciari mamenye undu uyu kumenyeke ni atia no riu ni ngithie nigetha njoe mwana nyinuke mucii riu ndare kwa mutumia ucio ndoke kuinuka njire riu thi ngore mami no ndathie ri my sister ni akiri akinjira ni gutiri undu njikite na macio mothe ni maheni uririkana we gutiri undu akunjirite no ni riu ndungire maheni ati ni anjirire nigetha nyoni ukania ni akumenya kana ni na riu umenye tondu mauma hamwe ri muthenya ndangikehithire riu no nginya ngiugire tondu ni igua ni njiriru na mokanirie hamwe moka hamwe no nginya ataririe ni anjirire o my sister riu tukiaria riu ndoka kugira mwana ni manyiti ucio akinyita akinja nduguthie kundora nduguthie my sister aikarite hau akiuga riu ekaga uguo ni ri ngimwira reke ngure tondu ni no turaganire no uyu ambe athie tu ambe anjeherere ndige kumuona we agituika riu mukari akimuingata ni amwirire we athie akimwebeta mothi guku no thie fino ndugacoke guku ngimwira ti akumuingata tondu ucio niwe mutumia waku riu kumania na ihinda riri ni angathirie guthie no ucio nake agikorwo ari mukari na akimuingata akimuikania na nja ni niguaga aregaga biu ndigathie na akinjira aca ndimuohere na agithaitha biu ndimuohere ndingihotire kumuohera ni ndaiguire ruo ruingi biu koguo ni hakinyira handu ni ri ndacokire ngiuma ngithie kwa mutumia ucio
riu ucio ngukwiraga riu ngimwira ni no ndarire ku ndoke kuinuka mutumia ucio akinjena no sa ko no mwana ri werara uroke kuinuka kirara muthuri ucio ni athire mbere akira brother yake ugituka riu makinjita na ihenya itathiete ngugicirwo magituika undu ucio na tondu gutiri undu ati kwahanikire we ni ugire ndamuhutirie no nduguma nayo no ndamuhutirie Faruthi ndacoka ndaririkana kuria ningi ndirathie ri ni ne njiguithine na ngikigwa no sawa na my sister akiingatwo agigituika ni athie no na tuteikari tutithiete muno ri ni acokire acoka ri your sister ni ngatwo no ni acokire agicoka after mieri mwana ukimwetekeria ni okire no ndeto iria ciatuika tiguo ni okire riu riri okire ri tukiambia oguo ri no ni ndirikanaga ni acokire riu agiuka tumatharau tuki ni ndirikana kwa hindi ona aringaga giti uguo akanjira ni tukuona ni nawe no kuma guku no guthi hakiri ciakwa ikindirikania uria njikite ni ngiuga otho ngithi undu ucio wari ho ni ngiona aca Yumwira riu ri kuringana na uguo kuri ri we ni kuma uthie utigene na nyumba yakwa umothie no thie biu ni ndaingata riu ni riu ndaingatira my sister ni athire ri makigia riu ndugu na uyu ungi cousin ya muthuri wakwa na riria agire mangeire ndugu ri riu koguo nagiuka ri okaga kanjira ni ona ndiroka gwaku ndathie kwingania na ni mandangiokire gwakwa ni okaga na akahituka agathie kwa cousin ya ucio no ni twathire uguo twina mbara nake tukihitania ni twatiganire no tondu kiria giatuma tuhitania ri ni okaga my sister bado no ndathia ngaigwa fununu ne hamwe ngiona kiu kihiko aca ni ndeherire na ndathie ona ndiguthie mucii ni ndonire mucii gwitu ndihota gucoka ngithie ngioya mwana ngetha wira ingiruta mwana ucio ngithandikia ndimutwarage ndamutwara riu ndathie kumutwara ndikia kuria ndathia kumutwara ndikia ri to ni ndathire ngethie gwetha wira ingiruta no ngiona handu hakwa ndikwo ngiuga reke ndirutire biashara yakwa riu ni ndaguraga matunda ngatwara iciri kana ngagatiga ndikia riu ngithie ndikia ngamutiga ndikia ngeka ati hwaini ngoka muthenya umwe ni twathire tugicemania na mwanake uyu ri hindi no ndandikitwo meidire ya mbere ri ni tuonanite he mwanake wafuataga ndathie nduka mwanake akafuata no ni hakinye handu tukionana na akinjira ni aranyenda no ni hindi ndingiendire mundu ona ndingiendire riu ni after heart break njuru hindi ori ni riria ndi cukuru ndona mami ndatumwo yani ndauma cukuru ngioka kwandikwo meidi mwanake ria mbere anyona ku meidi kuria ndandikitwo niguo anyonire kuguo after miaka 5 iria ndagera kuguo thi ngite mwana ngahika tumaundu tuu tuothe kuria ndagereire ni acokire tukionana akinyona ndi mundu familia na ningi mwana ndi familia riu tigwa nyonire akinjira he ndandirikania witagwo ngimwira nake akinjira tukiririkana ndugu iria yambe no na gutuika gutire ndugu ati yari nene riu niho twanjaniriirie akinjira he ni ona kiria ngukuria nginjira ati ndona kana tondu ni gakuhana ngimwe gaka ni gakwa ona kuria uguo ndio muhiku tondu nona ni twatigana na uria no aranyuma thutha akinjira riu ri akinjira ni ria ngienda kuigwa ni ati mwana ti thina no ingienda kuigwa nduri muhiku unjire tu muikarana sisa yaku kana tataguo no ndukanjire wi muhiku ningi mwira ni ri ndarenda kuigwa ndu tocio wa kuhika koguo nigwatuikire riu riria onire ni ndire na kiria ri thutha wa ndugu iyo ya gucoka ni turathie akinjira ngimwira haria njikaraga ni twageire ndugu ndugu iyo igikinya handu ni amenyega kuria ndatigaga mwana koguo ni okaga ringi akanjoera mwana hwaini tukamiti akane mwana nake agacoka oguo ni twageire ndugu twagia ndugu ri akinjira riu ri uririkane we wari mutumia wakwa wa mbere korwo we no anjitikiririe ri ona mwana uyu ri no angirio wakwa tukikigia ndugu twagia ndugu ri
nĩ ndahikire. Na wamũtarĩirie karũgano? Nĩ ndamũhe rũgano. Nĩgetha akorwo akĩmenya. Nĩ ndamũhe rũgano ruothe na akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Na nĩho anjĩrire ũririkane we niĩ nĩ ningĩ agĩkũhikirie. Koguo no ũyũ agĩkuoya rĩ, niĩ nĩ kũnihijakia nĩ hijakire no harĩa tũtoĩ tuoranirwo. No nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio rĩ, twagĩa ndũgũrĩ ndambirie kũmũria kwao nĩ Mũrang'a, ngĩmũria kana akĩnjĩra gwao nĩ Mũrang'a. Niĩ gwitũ nĩ ndaiguaga kũndũ gwetagwo Gaturi na nĩ ndetigĩrĩte mũno Gaturi. Kũringana na ũrĩa ndaiguaga andũ makiuga ngũkũgĩrĩra atumia. Ũhoro wĩgiĩ ũrogi? Ũrogi. Kĩũndũ gĩgĩũka gĩkĩnjĩra kai tokorwo wĩ kwao nĩ Mũrang'a Gaturi. No we ndarĩ anjĩra, anjĩraga o kwao no Mũrang'a, o Mũrang'a ndamũria kwa kanja na mwena ũcio wa nakũu kĩrĩa-inĩ. Haya, rĩu hĩndĩ ĩmwe ngiuga naca, no kwa mũndũ ũyũ nĩ wa kĩrĩa-inĩ ngĩmenya mũthenya ũmwe ngũmwĩtia kĩbandĩ. Kĩbandĩ nĩ ahithaga mũno, no nĩ acokire mũthenya ũmwe akĩona rĩu rĩ ngwĩka atĩa ngũtũra ndĩmũhithaga, akĩigĩrĩire hau ũrĩrĩ-inĩ. Rĩu ndoka ngĩkĩona hau. Ngĩgĩthoma ngĩona rĩrĩa ndonire nĩ Gaturi ngiuga aca. Rĩu gũkũ na mami angĩigua nĩkuo ndahika ndangĩenda. Rĩu nĩguo gwakinyire handũ ngĩmwĩra niĩ ona kũrĩ o ũguo tũtanathiĩ hanene niĩ reke tuthiĩ tondũ ni wa mbere ndingĩhika Gaturi mami witũ ndangĩenda. No before ngũcokia thutha hanini barũthi rĩ, niĩ nĩ ndakoretwo ndamwĩra ona ndirenda mũthuri. Nĩ ũrĩa ndonera thĩna kũu na ruo rũu nĩ ndaiguaga guoya. Akĩnjĩra athuri matihananaga ĩ, we na tondũ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere rĩ, reke tũkiuge Ngai ũcio watũnyitithania rĩ, nawe ndahikanĩtie rĩ, niĩ ndarĩ wake. Akiuga yeye ni mweupe kama pamba. Exactly. Rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ ndaiguire ningĩ guoya nĩ kũigua nĩ Gaturi. We kũu nĩkuo mbara yanenehera barũthi. We niĩ nĩ ndirikanaga yes nĩ ndwagĩire ndũgũ na kama kawaida niĩ ndikĩrĩ kĩndũ ndakĩhũthagĩra ta bamĩrĩ yabuta gũgĩtigana na ũyũ. Rĩu koguo gũikaikara nĩ ndacokire ngĩgĩa nda. Gaka kaina mĩaka 4. Gaka kangĩ rĩu gakatuoka nako. Rĩu ngĩgĩa nda ya gaka kangĩ. No twabangĩte twambe tũkarerere o ngĩbangaga. Ũguo nĩguo andũ aingĩ makiugaga na kanua. O ngĩbangaga. No rĩu niĩ ona reke njuge ona anga ndekorire nĩ ndagĩa ona ngĩgeragia kwĩbanga. Ũrĩa itoĩ ũrĩa ndakĩgĩire mwana ũcio nĩ okire ũguo. No ndĩ nda ya mwana ũcio rĩ nake akĩwauga tũtingĩikara reke tũthiĩ gwitũ ũkamenyeke. Ndathire ndĩna gata kanini mũno ka mĩeri 2 ũndũ gatonekaga. Twathiĩ kũndũ kũu rĩ nĩ ndakorire aciari ake na sister ciake. Na mamu wao makĩnyamũkĩra wega na makĩnjĩra rĩu gũkũ nĩ mũciĩ tondũ rĩu tũtirĩ twareherwo mũirĩtu ũngĩ, we nĩwe twareherwo ũrĩ wa mbere, koguo ithuĩ tũĩ nĩwe. Koguo na mũthuri mwanake rĩu etagwo Irũngũ angĩgoka atuĩke nĩ agũtũrehera mũtumia ũngĩ ithuĩ tũĩ we. Na ngĩgĩkena nĩ tondũ nĩ ndamũkĩrwo mũciĩ ũrĩkũ ũrĩa. Nĩ twacokire tũgĩgĩcoka. Twacoka rĩu nĩ ndanjirire gũthiĩ ũguo ngĩrwaraga. Ndirikanaga ndagũire handũ ndaslide ũguo ngĩgwa na ndagwa ngĩanjia kũ-bleed. Ndathiĩ rĩ ngĩthimwo ngĩrwo rĩu rĩ kĩrĩa itagwĩka rĩ ngĩheo bed rest. Rĩu ndikũruta wĩra. Mwana ũcio agĩkũra ũguo gĩkinya mĩeri 9. Rĩu kũgĩa mwana ũcio rĩ ndamũgĩrĩire St Francis ha Kasarani. Na nĩ ndirikanaga before thiĩte rĩ twarĩ na sister yake wokire. Ndaika ũguo he sister yake wokire. Agĩtuĩka agĩikaraga gwakwa. Ririkane kĩhiko kĩa mbere gĩakwa rĩu gĩkĩ gĩa kerĩ. Kĩaninirwo nĩ sister yaku? Ũcio nĩ wa nyina. Gũkũ rĩu ningĩ sister ĩyo nĩ oka? Sister yake nĩ oka aigua mũrũ wa nyina nĩ ahikania rĩ nĩ okire kũmenya mũtumia ũcio wahikio. Na rĩrĩa okire rĩ nĩ anyendire. No kumbe ti ta kũnyenda tondũ we oka nake nĩ mũritũ no tũtiũĩ. Nake kumbe mahitanĩtie na boyfriend yake na rĩu nĩ arigwo kũrĩa gũthiĩ. Agĩũka akĩgĩa ndũgũ na niĩ nĩ aranyonia wendo rĩu sister yake. Hagĩkinya atĩ nĩ ũgũka okĩte gũcera. Gĩikaikara matukũ anga ndegũthiĩ. Mũthuri wakwa akĩnjĩra aca.
we siku itu ti mwega etagwo siku itu ti mwega na tondu ni njui no akia kuhe matuho maingiri we mwana ki ucio ari mwega muno tondu ari frank yani ni anjirire maundu make mothe kuma after kutigana kinjira ori airetu maria manakorwo nake ndugu in case of anything gutikae kugi undu ingigoka kuigua undu hihi undakarie njike atia thie na ni tukihiguranira koguo ene uria kuria ngereire kiria giatuma nyume ku na kiki othe tukihiguranira ngoro koguo gutiri ati mundu ngiokire mucenia mwire o na ni ajirio ni twamba twahiguranira ngoro kila mundu akuria umite na kuria ngereire no sister yake akijira aca siku ituroti mwega ri we gwika uguo ndukana muthikiririe maundu make aya ni tuikaria riu nake ri ahana otari o muteithie to ndari gwa guthie agikinya handu tukiona angaona ni muritu akijira na riu uyu ri tondu ni muritu na ari na mwana ungi gicagiri uyu ni gicagi aguthie kimwira ni riu no gwingie gigitikira ngiuga no guo no agithire iro nduri na riu okire gwitu ni gwa kibangirio ria guthie ni aguthie riu akiraga aikaikaraga akamuhenia agathie kwa ratake agaikaikara akawacoka gwitu agathie agaikaikara akawacoka mieri kenda itanakinya ri ni erire brother yake kimwira aca siku ndirenda atiriri umuthi ngukuhe fia na kiria githio kwenda ume uthie akimira no sawa ni ndirikanaga ni aheo fia ri o muthenya ni okaga akaheana excuse akira ngegiriria athie ni arakarire muthenya umwe agiuka akimwira riu ndi ni ngukuhu riu no ta haro tokire akimunyua ruhi ni ndarakarire na ngimaka ngimwira ngai ndungimuhura ni undu wogu ahana na tena ni no amaki aiko ni uruaga ona dio ni uruaga ona dioi to ni ndikicirie no aringe mundu no ri amuringira ruhi ngimaka ni athire kwa riu kumbe guthii kwa gwatwikire nie ni twamuhura twina muthuri wakwa nyina ni arakarire muno arakara ni gwacokire agituingata agiuka akinegenia muthuri wakwa riu kuma hau ri ndacokire ngikati ikana muthuri wakwa ngigia mwana ndagia mwana mathina makianjia uguo na bare ingi ariho nene muno ya kiroho no ndirikana ngina mathini okire ria mbere ndagia mwana ucio kau twagia na muriu ri ni okire akindehera nguku yathinjirwo gugituika yoka moka na nguku imwe na nguku igituika tutikamithinje no tukamithinja o mathi mwana ahirwo ciringi 100 riu rimwe na moka sister ciake ciothe na nyina ni mathire mathina ni manjirie hau baruthi muthuri wakwa agicenjia akienje kunywa njohi akahura ni ndirikana ni ahuraga agatuingata nja tukarara nja kana nako gakari ni kanjia kugia na mathina riu twamenyire kena thina kena mieri 9 tugatia hota guikara thi wega riu niguo twathirie riu process ya gwatwara therapy twamutwara Kenyatta igwituika mwana ucio ri riu tukioya kiria ya kumutwaraga therapy my aunt ri ni anjirire tumutwaraga ABC iri kuria kiria mwena uria wa kiria ABC ino iri Westland twathi ku mwana ekwa assessment igituika we tondu ngingo yake strong ri ti wasi no mwana ucio ndangiahotire guikara thi kana kuikira undu twakuririo uguo na mwana wakwa na mathina muthuri wakwa nake ni angire kana gaka na kugoka tuoka nako ri ni karehe thina tena gagituika kana kau gatingithomera cukuru ya goro tondu ni cukuru ya mbere ya ingi kuria muthuri wakwa muingiririe ri sister yake ni igwire uru akiuga mwana angithomera atia cukuru ya goro eguo na ti wa guciarwo ku riu gituika mwana ucio ningi gukirehe thina akirutwo ku ona ndekurutwo kuwa uguo tu tondu ona gwatwikire ona no ainukire riu gicagi gwitu kuria ningi nyumite mwana wa miaka 5 ningi akiwacokio gwitu gicagi kuu nako mami witu akirega akinjira aca mwana uyu muramurehe atia na wewe muhiku koguo ebatie wae mwana waku no cio mwenake na mucio mwenake amurere angiona no wega no ngimwira mami kiria kiratuma turehe mwana uyu ni tondu ni aragagio twamutwara cukuru ino ri gugatwika ti wega
ona twa mutwara cukuru iriku no makaga ukarehe thina ona to cukuru ikatu Barothi kina nyumba yenyewe tutingeikarire nyumba ya goro gwatuika Nairobi tukite gwetha ti guikara wega okorwo ni thani tutikagure thani cia ngirathi twagire kuhuthira plastic yani tutikagerie gukorwo maica mai Nairobi urahena sheria icio ni nyina wa mwanake mwana uyu ri niwe utuitwo mwana uyu ni athia gituikaga wasi muthuri nake akianjia kunyua biu ni ahuraga akandaria nja tukararaga nginya nja gugakia ni gwathirio uguo mamu wao ri ona matiacoka gukaga gwakwa riu ona kungiagiria atia kana atia ndangiokire nani ndikuinuka to ni ndirikana he hindi anegenire akiuga ona inyuĩ guku gwakwa mutigacoka guka mwiritu ucio wake ahurwa akinegenia muthuri wake na akimwira onake gwake ndakanoka koguo ithuĩ tutiacokire gucoka guthiaga niĩ tungiahitanirie nake na ndithie kwao kana gwitu to nakuo gwitu ri mami onake no hario ciuga njikagie nginya ngima kihiko-ini kiria ni hakinyire handu riu Barothi ngiona riu ri mutune no andituhire tondu muthuri wakwa ni amaga akenjia kundigaga akandigaga athie akania mweri umwe akacoka ni ndakorwo na ruo ruingi na mathina maingi mwana wakwa ri uyu ri ndarehota uririkane ndarehota mwana uyu ndari nginya ndarihotaga riu ndina thina na hakinya handu ndakinya kiria ri ni ndathire ngiona riu nitugianire nake arathia akandiga athia akandiga mamu wao ni okire akiuga atiri riu handu ha mukae kuraganira guku agita mami na thiri nake na iritu ake timoke manyingate riu moka mari othe kunyingata gwakwa kunduta gwakwa ni ndamerire ati to ni ndi muhoi Ngai ngimera ni ri ngugo wendi wa Ngai wikike tondu ona ni ti ningikena gihiko-ini giki gutura na ruo ri no nyende ona ni guthii akinjira riu ri muthuri akiuga aca ni ndimwendete riria ugire ni nyendete ri sister yake akimuria atiriri Irungu no turutithie wira ucio wa urimu ati tuke guku na no ugite ati ndurenda mutumia uyu ningi ucoke ukie utire ningi anga ni umwendete uhoro ugithira tondu makiuga riu agiko ni uga ni amwendete na ni arega kwaria nao ri ithuĩ ningi turoke watigwo ni hakinyira handu Barothi bara no ikuneneha to muthuri ucio kihiko-ini kiu ri ndurite na maithori ni ndahuragwo haro ni muthuri uyu either ndute nja turare na ciana ici nja na hindi mwana ndari hota hagakinya handu nginya irio cia kuria ni thina riu ndambindagwo njoe kana karia angiethire wira tondu aruta wira wa matatu ri ndokagira tene thaa 11 ngathie Githurai ngagura ngwaci na ngagura baji ndoke ndarugaga baji koguo ni ndoka na twaru na kiria na tugwaci ngamba ngahagira ngwaci thinacara ngahagira tugwaci tukahia nigetha ndituikuruki haria broti ndutumiria hau broti turiagwo kamwira kiroko handu mundu agure mugate ri akagura tugwaci ngagakomia hau nigetha nduge bajia tondu muthuri uyu ndarandeithia ni akinyite handu nginya ona ndarahe irio kuria no thina no ndingiendire kumuonia ni ndiraruta ki wira koguo we athiaga akirikia guthie tondu maga thaa 11 cia kiroko ri ni nani ndaukiraga tene biu ngaruta maira makwa bethi ona ndokagira thaa 9 nigetha hure nguo riu ndamuonithagia atiriri tondu mai kuria twatahaga nja riu ndamuonithagia ni ndirokera tene getha njiki atia ndahe mai kuo ndokagira thaa 9 ngahura nguo ngaruta tumaira twa nyumba akiuga thi uguo ri na ni riu ndengerete Githurai ngagura tuindo turia ndiragura ngoka mwana uyu ngindamuhariria ri ngoya uyu ungi tondu ndarihota gwika undu ngamukomia hau ngatinda ngiruga tubajia twakwa thaa 9 ri ngarikania na wira ucio ngacoka nyumba ndacoka nyumba riu ri ngakitungata ciana ici nigwathire uguo ni athiri akindiga na ndigano yari njega tondu ona ni ta ya giku tugitigana kiria twahitanirie na titakuhitania tondu ni ndirikanaga ndagia wira bara niho yaneneheire ngiga kawira ga kwendagia nguo riu koguo mbeca ndaheaga na muthuri uyu ndandeithagia ekinjuga ni hakwa Barothi ri ni ndurite na ruo ruingi ona tiga ni Ngai tu nie ni njuge ni Ngai unjiguiriire tha mathina maingi meho maingi biu Barothi tondu menye kundu kuria nakuo aciari aria ni mathuire menye uguo turaria thaa ici nawe ri aciari ucio mati gwitu
matiumire mathie matire haya kundu guku ri mwanake okite gwitu angarita rimwe nie kundu guku ri ndiri kuri ati ona tungihitania thie tiko wa muthuri na tigwitu to gwitu ni ndirikanaga ona ndi mathina-ini maya ri mami ni ahuragira thimu akanjira we niwe muru we wi mumaraya hindi yo muthuri ni athire na ndiga athire andiga ni ngithie gukaira gwitu mami ngimwira ye guthiete kuhana akanjira we thie tondu nake athiaga akaura thimu kwi mami akamwira ni nie njikite ona ndirekona nona riu kuguo mami ningi ngimuthi kumuhurira thimu ri uria ni amwirire riu mami anyonaga nie ni muru mami akanuma no ririkana mami kuma kiambiriria no athuire kuguo gutiri undu mwega wakwa ngienire kana igue nie tini ni mwega ahindi ciothe onaga no ni muru ndirikana hindi imwe ri nie ndungata nie barothi ndio ndungata ya Ngai na Ngai ni ahuthagira na njira ndekinjuge na njira nene tondu niona no ndungataga na njira imwe na ingi niona kuri uguo mathina-ini makwa ngihitukira ri ndi muhoi muno kuguo mathina-ini makwa ri ni ndahoyaga muno na Ngai ni anyumagiriria akanjira nie nie Ngai ni ndakurehire gikaro giki ngacoka ndikwaza ona ingiguire ati ti ndukamake ndi hamwe nawe no ndingiabicirie undu o ndaikaikara ndukamake ndi hamwe nawe kuguo kiugo kia Ngai nikio kinduritie kundu kuria to ndaiguaga ndukamake ndi hamwe na no ririkane ona tigani maundu mangi na mangi aya ari ndirahurwo bara ya kiroho bara ya kiroho kundu nie nginya ndwaraga baruthi no ti ndwari ya kawaida ati ungithie thibitari ugie atia wi murwaru hana ni ngurwara to kwi hindi ndarwaraga ngomagara miromo ndingihota kwiruta gitanda ndingihota gwika undu no ndari imwe ndarwarire ngomete oguo ri ndokirire ru ngiita muthuri wakwa ngimwira okira ni tondu nie ni guthie ndirathie ru ndaigua biu ni gukua akirega gukira no riria ndada okire ndimwire ru ndiwe ndatigara ciana ici nie ni ndathie no Ngai ni mwega ndokirire nie ndekorire ndathie kundu mutito-ini ndetwarire ngikora ndathie kundu mutito-ini ngikora haha ndiri hare ho ithanduku ya mundu mukuo ya hoiti kuguo nie riu ndi hau ri ngiona andu angi atatu mena mask atatu ati merwo moke majoyanire majikiha hau riu before majoete majiki hau ri ngimera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndirakatia ndirathi hau ndiraingira no kuigua tu Jesu Kristo Jesus yani ndaigura nako eko nona irima taru ngike kindu ria eko ndaigura hatumwesi naigua thauti iyo riu yathire kiuga hatumwesi he gwihugura mwana uyu ngiri ndakorire kihiba gia tiri ri kurora uguo ningi ri ndakora irima gucoka kwihugura ngoo ri ndakora kiongo kia mundu ucio barothi nduka ndakora ru kiongo gika wika ru kiongo ha riu okay ririkana ndingwa kugira haha tondu no njugire nowe mathaini ru tondu niwe ru Ngai andehire mbica yake kiongo giake akinjuria gwakwa ri niki wikaga niki gukaga unjuragia ki uririkana nie nduire huranaga bara ya kiroho tu kuhitukira kuku ndiragerera ruo-ini ruru na muthuri uyu ri ni ndoririe Ngai niki gitumite baba ngorwo ndi haha na ndatua guthie we unjiraga ndige kumaka wi hamwe nani ni ndoragia Ngai niki gitumite ngorwo ndi haha anjiraga nie nie ngurehete kundu kuriku guku na bara ciothe nie no ni ndikuhotanagira so ni twarwaga bara iho ire na iguoyo hia yani nginya mundu okaga na ukona mundu barothi ni yokire na kiroho kingi kia jini unastukia unapata mtu ako nyuma yako ugithi kuhugura kana kindu ni kia disappear ugakora maundu meho mena guoya ngakoragwo ni kuri rimwe ngaitwo biu tuko ati ona kiundu kiroka kimamiriire gigakukomera wathi gwiyukiriria ndungihota weta na ritwa Jesus ri gigakweherera riu kuma hindi iyo ri nie ni ndakorirwo rungirwa bara ya kiroho na ni tondu ndi muhoi na ni nditigirite Ngai ri ni nduritio ni Ngai ni undu wa kumumenya na kuhoya muno bara iria nene muno nduire kihiko-ini giki ri
nĩ ya kĩroho tondũ mũciĩ ũyũ kũrĩa ndatwarirwo rĩ kumbe niĩ Jehova Ngai endire thiĩ kũndũ kũrĩa hũrane na kĩ na roho ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ kũrĩa koguo ndingĩiguaga guoya atĩ ona kana nĩ ngerere marĩkũ no ndĩreyomagĩrĩria mũciĩ ũrĩkũ ũcio ona kana mũthuri wakwa nĩ athikũ baithĩni ona nĩ ndĩramũnyitagĩrĩra ona ngĩũkire ngerengerwo hana atĩa kana nĩ oke ahũre kana nĩ atũtiganie tondũ nĩ athiaga agatũtiga niĩ ngatigwo na ciana ngateceka agacoka oho agacoka ngakorwo ndĩna ruo tondũ nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ andigire kana gakwa gaka kahĩĩ ka gatatũ ge kana kanini gakuonga no mami niwe wokire mami witũ mami okarĩ mami onake nĩ ahũthĩragwo ũru mũno okire akĩregera gwakwa aregera gwakwa rĩ mami okire aregera gwakwa rĩ akĩnjia kũndehera maũndũ make ngari na mathirĩ ngĩnjia gwĩciria ũrĩa ngũteithia mami kumbe mathirĩ maya marandehera thĩna tondũ nani ndanjirie kuoya mbeca iria ningĩ ngĩremwo nĩ kũrĩha ngĩkorwo ndĩna mathĩna maingĩ mami nĩ aregeire gwakwa mũthuri nĩ acokire akĩthiĩ akĩndiga no ahũrire thimũ akiuga atĩ ndĩramũtigĩire mũciĩ imũrũ mami ũtarora ndũire ngwĩraga atĩrĩrĩ tiga ũthiĩ tu akanjĩra okorwo nĩ kũnyingata mũranyingata we mami nĩ anumire ciugo njũru na nditũ barũthi na akĩnjĩra niĩ na ndirĩ mwana wake tondũ anjĩraga niĩ nĩ ndĩramũingata no ndĩramũingata atĩ nĩkĩo mũthuri wakwa arĩte tondũ ndĩramuonia tũmũingate mwĩra mũthuri ũcio uga atĩrĩrĩ nĩ atũtigĩra mũciĩ koguo eka ũguo inũka mami nĩ anumire ciugo njũru na nĩ ahĩteire nguo barũthi reke njuge nĩ ruo rũingĩ biũ ona tiga nĩ maũndũ mami ahĩteire nguo akĩnuma akĩnjĩra niĩ ona ngwĩraga kaingĩ we ndũrĩ mwana wakwa na we ndũrĩ mwana wakwa na niĩ nĩ njũĩ ng'ania icio nĩcio ciana ciakwa we ndikũĩ na ningĩ mũra mami ũndũ ũcio nĩ ndũraga njiguaga nginya my sisters makĩnjĩra ũguo twahĩtania no mũndũ akanjĩra niĩ ndikũĩ we ona ndũrĩ witũ onawe nĩ woka wanjĩra ũguo na nĩ hĩtũkĩire maruo maingĩ na ndimwĩraga mathĩna makwa ngĩmwĩra rĩu mami rĩ niĩ njũĩ wĩ mami no ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ nĩ atĩ mami ciugo icio wanjĩra nĩ irĩ na ruo na hatirĩ na thĩna na tondũ niĩ ndinakũruma na irumi gũtuĩkaga kĩrumi gĩa ũtũrĩka gĩtinyitaga mũndũ rĩ niĩ ndietigĩrire ngĩra Ngai thĩ we tũĩ kĩrĩa niĩ ndinamũruma rĩu nĩ twatiganire nake nĩ acokire agĩthiĩ na athire akĩgĩrwo my brother nĩwe wamwĩririe athiĩ although athire akĩnumaga akĩnjigagĩrĩra igenyo njũru na nĩ twacokire rĩu athiĩ rĩ athiĩ nĩguo hacokire gũgĩkinya handũ niĩ rĩu nĩ twagĩa mwana rĩu mũthuri ũyũ nake nĩ acokire agĩthiĩ ũringane ndĩona mbara ĩrĩa ya kĩroho ya kũhũrwo nĩ nyina nĩ arahũra nigetha njehere kwĩ mũriũ koguo nĩ mbara nditũ ĩrĩ kũndũ kũrĩa hena mũthuri hena mami wanyu na mami witũ nake araikĩrio roho wa kũhũra rĩu biũ ndĩkũrĩa tondũ gũtirĩ wega ona ũmwe onaguo tondũ nĩkĩ arahũra nĩgetha rĩrĩ ndikatware thĩna wakwa kũrĩ we koguo gũtirĩ ũndũ angĩathikĩrĩirie koguo ndirĩ na gwitũ rĩ atĩ ingiuga no nyume kũu thiĩ ningĩ ndware mathĩna tondũ tirĩ mwe barũthi ndanathiĩ gwitũ mami akanjokithia na ciana nguĩte akanjĩra o ũguo mwoka mũcoke to nĩ ndirikana he hĩndĩ ndarĩrĩire kũngĩrĩra biũ ngĩra mami ũrenda niĩ tuthiĩ kũ nyoniai tondũ wa mbere baba witũ nona we ahika nake nyoni aciana ici ingĩ nĩcio ciake azi ndakorĩrĩire harĩa ciana iria my brother ũcio mũkũrũ na my sister ũyũ mũnini ũyũ tumanĩte thutha koguo ndamũkorire kũrĩ mũthuri ũngĩ niĩ ndarutwo gwa cũcũ koguo niĩ rĩ nĩma nĩ ndakinya handũ ngona nĩma ngathikĩria aciari tondũ mami ũyũ ũrakĩmena rĩ na baba ũyũ nĩ agĩkuire niĩ ndĩ ũũ ngĩmoria rĩu mwendaga njĩke atĩ na ngũthiĩ kũ mũthuri nĩ ahũra na nĩ anyingata ngũthiĩ kũ haya nĩ hakinyĩra handũ barũthi nĩ ndacokire rĩu mũciĩ ũyũ ngiuga rĩu reke tu ndĩyũmĩrĩrie ona kana nĩ nyone thĩna ũrĩkũ reke tu ndĩyũmĩrĩrie no nĩ harakinyire handũ mbara ĩrĩa hũrĩtwo biũ rĩ niĩ ona wĩra ta wĩra kũiga wĩra niĩ ndĩ mũndũ wa biacara biũ na gũtirĩ wĩra ũrĩa barũthi ingĩiga ta mũthĩ kana nĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ niĩ Ngai nĩ ahete bĩba biũ ya wĩra niĩ nyendagia o nginya andũ makoria kaĩ ndĩrendia na mĩtĩ akawa nĩ wĩra ndanjĩrĩirio ũrĩkũ no mostly wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta rĩ nĩ wa kwendia nguo ya gĩkomba ngagĩra ngoka ngendia ona hĩndĩ ĩyo kana kau karĩ o ũguo ũmenye kana gaka gatingĩhota ũndũ rĩu nĩ ndathiaga ndĩgakuĩte kana rĩmwe ngagatiga ndĩkĩa tondũ nĩ njagire wa gũtigĩra barũthi ngagatiga ndĩkĩa nĩ ndagatigaga ona rĩmwe
ngathie taoni ngagatiga muciĩ gegaika ngoka ngendie nguo ciakwa na ngacoka riu ha thutha-inĩ niho riu niĩ ndĩrakinyire mũico nĩ kũmenya mwana ũyũ nĩ akũrire riu nĩ anenehire baruthi ndĩrauma nyũmba ngathie ngatiga mwana kĩũmbe gĩkĩ mũthuri ũyũ nginya mwana gũthomithia no thĩna ũririkane kana gaka kairĩtu nĩ gakũrire rĩu kena mĩaka 12 na sorry 14 years so 13 first born ile niwe ũrĩruo rathi 17 unaona sasa pale makaru kena wathe nako niko ge 13 ta imagine baruthi ngikwĩra ruo rũrĩa ndĩna ruo nĩ kũmenya mwana ũcio ona ndari athoma ndari athoma with 13 tondu twabanga tumutware cukuru gukagĩa mbara tugatigana muthuri ũyũ rĩ nĩ ndecire ndinyika ũyũ nĩ mwana na no ndĩthiĩ kũmethera gĩa kũrĩa mwana ũyũ ona nĩwe wĩrĩithagia tondu atigagwo nyũmba wika ngatiga ndĩmũhingĩire mwana ũyũ ndehota kwĩkĩra ũndũ na irio cia kũrĩa tondu niĩ nĩ ndamũtiga kĩrĩa rĩu ekaga rĩ no ta ndĩmũigĩre irio icio hau ahota kwĩhehe okorwo nĩ kahinda rĩ nĩ athiaga rĩngĩ kĩro kĩarĩ kĩa nyũmba okay Ngai nĩ mwega nĩ twahotire gũkombera 1 bedroom rĩu kĩoro kĩ nyũmba rĩu kĩoro kĩ nyũmba rĩ rĩu mwana ũcio either ethire kahinda na rĩu nĩ ahotire rĩu nĩ mũgima rĩu tũraria thaa ici nĩ ahotete kũhota gũthiaga akeruta no mũikĩrire nguo angĩhota kwĩruta otherwise nguo tight ndangĩhota no ethiĩrĩire kahinda no nĩ rĩmwe na rĩmwe to rĩmwe nĩ ũgũkora nĩ ethiĩrĩire kahinda no nĩ imagine mwana wa mũirĩtu ũyũ rĩu my first born rĩ gaka kahĩrĩ nĩ mwana kĩrĩu tondũ na nĩ hĩndĩ areka 4 mwana ũcio ona nĩwe ũndeithĩtie mũno tondũ rĩngĩ tarĩ mahinga cukuru ũrĩrora mwana ũyũ imagine mwana wa mwanake akĩrora mwana wao nĩ mwana wa mũirĩtu na no yarĩ mũcenjia takorwo nĩ ethiĩrĩire bata rĩu nĩ akinyĩte kũgimara nĩ arathiĩ nĩ arona period you see na sasa sina otherwise no nginya ndĩtiga mwana ũrĩa no mwana ũyũ ũngĩ wao no arĩ mwĩkĩra maũndũ macio mothe no ũndũ ũrĩa ndaerire mwana ũcio wakwa rĩ anarĩ wa mwanake rĩ na mwĩrire rora niĩ no ngwĩrire ũnyite mwana ũtarĩ mwana ndũkanone tarĩ mũirĩtu mũgima tondũ ndirĩ na otherwise okorwo nĩ maidi ndihota kwĩyandĩkĩra no anyita ũguo ndirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa ndingĩhota kwĩyandĩkĩra maidi nigetha mwana ũyũ arorwo koguo rĩu mwana ũcio my son ũyũ mũkũrũ rĩ nĩguo ndamwĩraga ndũkanone tarĩ mũndũ mũgima ũkamwonaga arĩ kĩ nĩ tondũ nĩ ngũrutĩte ũhoro wa Ngai rĩ we wĩikarage wĩtigĩrĩte Ngai ndũkanecirie na ndũkanagĩe na meciria moru mwana ũyũ wakwa nĩ ndĩmwaragĩria mũno arĩ mwana wa kahĩĩ akũrĩtio ona andũ kũu othe manjĩraga Ngai ndũcokagĩrie Ngai gatho wagĩrie mwanake mwega anyway nĩ mwega no nĩ Ngai rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu mwana ũyũ wakwa rĩ twathiĩ kũbanga okorwo nĩ cukuru rĩ cukuru ona angĩthiĩ no kũrĩgia ũndũ either tũtigane na ithe nigetha mwana ũrĩa age njĩra cia gũthomithio na rĩu tũraria guo thaa ici baruthi mwana ũcio ndarĩ cukuru mwana ũcio ona ndingĩkwĩra nĩ maita maigana anathiĩ cukuru ndarĩ athiĩ na rĩrĩa athiĩte ndaikarire agĩcoka mũciĩ no anyita kumania na hau rĩ niĩ rĩu ndwake na rĩu ndĩna tũtũ tũngĩ twĩrĩ tũnini na ndũkariganĩrwo baruthi maternity cia ciana ici ingĩ igĩrĩ rĩ ndingĩra mũthuri wakwa thiaga ndĩhithĩte tondũ ndahĩtie ndĩmwĩre no kũrĩgia thĩna rĩu kumania na hau rĩ thaa ici tũraria rĩ nĩ ndarĩ na my sister gokire kalastborn sister kau gakwa rĩ tũtũine nako tondũ nona rĩu nako kĩrĩa primary rĩ ahingaga cukuru agoka gwakwa no anyita secondary the same mũirĩtu ũyũ nake ndĩmũrerete na Ngai ũririkane niĩ baruthi ndĩmũhoi Ngai ndĩ ndungata ya Ngai mũhoi Ngai niĩ na ũkorwo ndĩmũhoi Ngai nĩ kuma tene ũririkana ndĩ o kairĩtu kanini Ngai nĩ athiaga akĩndungataga na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ rĩu my sister ũyũ nake rĩ still rĩ ndĩrathiĩ ngĩmũrutaga ũhoro wa Ngai rĩu koguo mũirĩtu ũyũ rĩ ndĩramũbundithia ũhoro wa Ngai na still etigĩre arũme nĩ ndamuonithagia mũirĩtu ndĩmũrie tarĩ wakwa
Otho nake nĩ okaga kanjĩra mathĩna marĩa aragererio nĩ mami arona rĩu nĩ akenaga mũno twĩ nake kuguo mwana ũyũ ndingĩakĩendire gũkĩmwe stress tondũ rĩu kũrĩa aragĩikara na nyina na kũu gĩcagi-inĩ rĩ nĩ okaga akahe mathĩna ma kũu rĩu koguo akenaga twĩ nake mũirĩtu ũyũ twaikara nake Baruthi primary na secondary nĩ arĩkia rĩ nake ndaikarire agĩthiĩ akĩgĩa nda na akĩgĩa mwana no agĩa mwana rĩ agĩcoka harĩ niĩ agĩikara agĩcoka ningĩ agĩcoka na agĩa na mwanake ũcio ningĩ nĩ matigana nake ningĩ atiga mwana wake kũ rĩu thaici atigĩte mwana ũcio wake wa mbere kũ kwa mũthuri rĩu oka ningĩ Nairobi akĩona wĩra ona wĩra rĩ harĩa niĩ kũrĩa tũikaraga tũgĩthama rĩu na ithuĩ twathama rĩ nake akiuga okĩo rĩu gũkũ tũrĩ rĩu thaici akiuga eke atĩa oke nake ikara ngĩmwĩra no sawa no nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akomborera nyũmba rĩu ekomborera nyũmba rĩ nĩ okaga agacera rĩmwe akainũka agoka rĩu nĩ ehotire tondũ nĩ aragĩthiĩ wĩra nĩ mũgima rĩu no rĩu tũraria thaici rĩ nĩ agĩte mwana no mwana ũyũ arĩ nda yake rĩ niĩ nĩ ndamũtungata kuma o kĩambere tondũ nĩ okire mũthenya wa mbere na rĩrĩa okire na mĩeri 3 ndaĩrĩ na mĩeri 3 rĩ anjĩrire niĩ rĩ ndĩrona ndĩna nda na niĩ nĩ twaririe na my husband ngĩmwĩra ũrĩa rĩu njoki witũ no rĩu tũmwete tarĩ mwana witũ rĩu koguo nĩ ngĩkĩmwĩra akĩnjana inyuĩ kai ũguo ithiĩ muoe kandi ya HNF nĩgetha nĩgũgĩakinya hĩndĩ ĩyo niĩ ndikenda kũigua mũndũ akĩngia no rĩu ndingĩciririe atĩ ũndũ ona atĩa kana kĩ Baruthi tondũ niĩ ndĩreciria no ũrĩa akuaga jukumu cia mwana ũrĩkũ ũyũ tarĩ wao kana tarĩ wao nĩ kũrathire ũguo mĩeri ĩrathiĩ mwana nĩ araciarirwo na hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndĩramũtungata kire kĩndũ mũirĩtu ũyũ rĩ hetu signs tũrakuonia mwana ũyũ ta hena kaũndũ kũringana na ndeto iria hihi kwagĩkwĩra nĩ haroneka tondũ hakinyire handũ rĩ kamaicani rĩ gaka gathandi rĩ nĩ ambirie kuga atĩ niĩ no nyende kũgĩa niĩ no nyende kũgĩa mwana ũhana ng'ania rĩu kamaibra hana mbirĩ niĩ na nditindanĩre rĩu niĩ ona kĩrĩa kĩanjĩraga atĩrĩrĩ Ngai mbirĩ akoragwo wĩ mũthaka no nyende kũgĩa mwana ũhana mbirĩ ngĩmwĩra rĩu gũkũringana na mũthuri baba wa mwana ndĩrona ũyũ ahana ithe akĩnjĩra ona niĩ rĩ mũthuri rĩu boyfriend yake rĩ ahana kĩ ahana mbirĩ nĩguo rĩu ambie kunjĩra ahana mbirĩ rĩu kamaicani ngĩmwĩra na rĩu rĩ tondũ kahana rĩu ngĩkiuga no sawa niĩ ona ndiatindanagĩra Baruthi niĩ itoĩ nĩ ndũ niĩ ndingĩciririe no nĩ aikaraga akĩnjĩraga kumbe ndĩrahe ũhoro na ndiranyita nĩ agĩa mwana hĩndĩ ĩyo rĩu arĩ maternity mwana kũmũgĩa Baruthi rĩ ona tiga rĩu ũguo arauga atĩ ahana mbirĩ wakwa rĩu ona akĩhana ithe biũ ithe rĩu mũthuri waku na njĩra nguhĩ mwana wa your last born sister ahana mũthuri waku nĩ ahana mũthuri wakwa no ndũ bani Ngai amĩkire sure ko nĩ kĩũndũ kĩa Ngai ko nĩguo Ngai ekaga maũndũ niĩ ndĩkũmaka biũ tondũ mwana maũthĩ rĩu kwanza ilibidi sasa hata kwanza nimwambie tamaka ndokire tu ndamwa maternity ngĩmwĩra Ngai no nĩwamenya kana kanjoki kahana we biũ ndaririe rĩu hĩndĩ ĩyo we hakiri ciaku nĩ ikũrire ndirĩ ũndũ ndirĩ handũ ndĩramenya ona kĩ Baruthi ndĩrĩ innocent biũ ndirĩ ndĩranyita raini ona atĩa tondũ ririkane harĩa aranjĩra mũthuri ahana mbirĩ no rĩu haha ningĩ kana gaka gahana mũthuri wakwa rĩ hai ngirigwo no ndirĩenda kwĩra meciria makwa atĩrĩrĩ atĩ nganguo nĩguo kũrĩ nona ndamwĩra kana kaka kakũhana no rĩa agĩkira agĩcoka akĩnjĩra atĩ ndaigua njĩra atĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ icio nĩ ngoma kaĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũgũrũki niĩ no ngome na mwarĩ wa nyũkwa kaĩ ngĩkorwo hana atĩa niĩ na tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ mũru biũ atĩ no tũthiĩ twagiu kaũndũ tũrwe mbara tondũ we nĩ wa mbara na marakara na no egĩke gĩko kĩũru so rĩu niĩ nĩ ndarĩ na bia ya tũtikagiu maũndũ macio tondũ ndirenda maũndũ mahiki nyambe niĩ ndĩniĩ rĩ nduĩrie ũhoro ũyũ wega ndikwenda kuona ta ndarũgĩrĩra ta mũtumia mũgĩ niĩ nĩ ndakirire Baruthi rĩu hakinya rĩ mami nĩ okire gũkĩhiũhĩria mwarĩ tondũ mwarĩ rĩu ndakĩrĩ na mũthuri ndarĩ na mũndũ ũramũrora mami oka rĩ bathiĩ gwake rĩ ũkaigua era mami atwĩra twĩna mami Ngai kana gaka taine he ũkambire rĩu kamaicani ũkambire athiĩ gũkarora kumbe kahana kĩ
akamwira atiri tarora anga ine ahana mbiri riu ni akorereire handu anyitire na haha na haha thutha ati ni erite mami ati mami ndirakwirite ni ndiruga mwana wakwa ni kuimba imbite haha no ndahutia mbiri ndakora hana uguo ni nani ni ndirikanaga ndagia kahe kau getagwo mbiri ri ndakahutete na ngaigua ge kaibu na no igwe ngira mami atiriri mami niki ndaigua mwana wakwa tari muibu no ri my sister acokera ciugo iria ati mami ni mwana wakwa ndaigua tari muibu no riria ndahutia mbiri ri ndona ngati kuimba nganitagu riu hau no ferwo thiriri ndonire ici ndingikira ringi ici riu ndingikira ni itha riu menye ni atia kira uria kurathi na mbere ni ndetire mami witu ita mutumia muge ngimwira mami mami mwana tondu mwari gu ni aroka kaugo na nona ri we nu igwite aki mami ne toragie ndi mwira ri akinjuria kohanaga atia kore muguruki we ungicire undu tocio atia no wicire muthuri gu kai ungikorwo kuite muthuri gu na njira ngimwira mami ndagwita ni ndi mwari guo na ta mwana na muciari twarie ndeto ici tumenye ni atia tondu we ni uraigua mwana uyu aratindwa akiuga mwana ahana riu wi kwa ukorwo ni njira araremwo ni kuga ati mwana ni wang'ania riu ni ngwendaga ngwire uthio ndwiririe ki mwana uyu umuthio kahoro umenye uria gukwira aya gukwira kana ni wake mami reke ngurere kiana ngambirire ni anumire akinuma biu akinjira wewe mundu tuhu na ni ngwiraga wewe kindu kiuru na wewe ukorwo na ungoma muingi ye ni ciugo ciroho ni Baruthe aiguire ruo ngitigana na mami ngiuria na ngururi nu ngiru ndigitie kuhira mumi wanyu mumuguciari ri niwe kwendaga at least mugina na giikaro mwarani mumenye ni ati tukimenya ni ati ni akukumana ni akurega ni arega ndeto icio ni ri ni twatiganire na ndeto icio twatigana ndeto icio ri hwaini ucio ri ni my sister ni okire na ndeto ingi ng'eni akiuga he thimu yake ni urite na kumbe mundu uri urarwa ati utete thimu ri ati neni ndireire tondu ni ndirikanaga ari gugu ake akomboreire kanyumba kuri ari ri ni hete safi ringi ndire taru gwitu kwe hindi gutari mai riu ni hete safi ngathia ngaika atia ngatehia mai kugu ndari na safi yake ku thimu yake ora okire na rugano rwa thimu akihenania thimu no riu rugano rwokire hwaini atiriri ni turabanga uria tukwarireria uhoro wa thimu ino to ni gwatuika na ndaigwa ruo muno ni kunjigire ati ni ndaia thimu riu mami ri ona gugituika riu ndeto ici cia mwana ni hindi ikwario ngimwira riu ni ri ona ndire na thina na thimu tondu na gikoni ni njiite Ngai no ari yonani no kiuria ni gike turenda utaririe mwana ri riu ni nderuturura riu ni ndamwa riu turenda utaririe atiriri mwana ri ugaga hana ng'ania utaure wega atiriri mwana ngirikia ona ndiarikirwo ndikie marugamirio ngumena mami akiona ta ndi muguruki na no igwe ni ndambandera muthuri uyu wakwa riu mamwitire na thimu muthuri wakwa metire na thimu to ni ndamura imara maundu mothe maria mekagirwo ndumaine no muthenya mo no makaumbuka na riu ri ng'ania twikite wa kunjiraga ona na ni ndeto icio ndigukira nacio tondu ndathie kwira mami andugire riu nawe reke ngikuire ajiri onake ndaririe nani ahurire thimu kura thimu ni mokire matirenda kuigua cia mwana mambire kuambia kwaria cia thimu ni nani ngeigua kinguta gikubasti ngirigwo ru cia thimu ni cia kimuraririria ta mwambe mwaririria ndeto ici iria irandura biu we mami amire njaugite akiuga bu aikurukite nyitete mwana wa ru wa my sister ndondu ni kanini riu aikurukire akiuga bu akiuga ni mwana wakwa arenda kunjuragira tondu nake my sister ndamwikire we ngimo point iwe kijira muhutie ni ndiamuringire Baruthe ndiamuhutirie ngimwika uguo ngimo point ngimwira we ni mundu wa machungu ri ngimwira reke ngwire ni no nguringiru hi no igure ndauga ni no nguringiru hi akinjira ndoninge niki ureka ngimwira ndigukuringa no ndagika yo ngiuga no nguringe augite mbuna akauga ni ndamuringa kironda tondu wa CS muthuri wakwa anyitire ogwa Baruthe akihiurania
akihura ngundi ngwiciria ona ni urona niho anyiteire haha uguo Ndio kirema giki riu niho athire akinyitira uguo akigucania Baruthi ndagunirwo ni neighbor tondu nyumba itu iri haha neno ingi riu ndathire kuingiria mutwe wakwa ndauhithire kwa neighbor tondu neighbor aigua inege na aimire athie kuma ri ngithie kurira gwake akiumia riu ndaingiririe kiongo hako riu aragucia mutwe ahote kuhura biu ni ahurire my sister no bu marauga mami ni arauga no kumbe mami arauga bu ati ni ndirahura my sister andu riria mokire ri ithe ti mami augi ati ni ndirahura mwari ni ndamakire muno ngithie kura ri mami ucio anyita Baruthi ngimwira mami ndundekie na no irungu ri ari muru na no oke njuragire haha ndundekie mami aji athiago na mbere na kuga mbu hora ndohore riu koguo te imagine ona kono e Baruthi ri wone mundu unyitite riu ithi to icirie ni ndirarua tondu arauga mbu anyitite haria ndetuthukirie guoko kwa mami ri ni ndathire thiete ndaiguire kwiyuraga tondu okay nguo ni ciatarũka ngiri uguo ndathire ngiheo kaburana ni mutumia ungi riu niguo ndirakwira atiriri hakinya handu riu ngithiro ngiuria atiriri riu ni ndi wanaku aciari ya muthuri matienda kunyona uyu ni mami ni enjika uguo uyu ni my sister ni aciara na muthuri riu ngwika atia na by the way turaria thaa ici ri ni marandiganirie ciana na kuratuika ni matina fatana ciana icio ni thiingire ciana icio no riu ucio ndari na wira wakwa na ndari hindi akanjiciria na ndena fatana ciana no ciana ingi kienda uteithio wake no ndingi no urio kamufatania akamwetha ngiciragia na itheru Baruthi ri he ni ndireteirwo ciana guthie Baruthi ona thaici turaria ri ciana icio ni ndwaru ndakorire ciana ona itiriaga uririkane kama son gaka ka mbere ri gathiaga ndi gathomagira disco koguo riu ni athire arathi amwe cukuru agokara ciana no gwiriria riria riuka na niwe riuka ruge ndiraiguire ruo ndona ni ndingitiga ciana ciakwa ndona riu ona kabathi njurure na ndio ni thina na ciana ciakwa ito gwitũ niko kana kuria ngorona kana ciana ici ciakwa no riu tunjeherere tondu arire Baruthi ti muthuri ucio ndungicoka hariwe uria nginona nake uria njikire kihigo kiria kia mbere na still no maranuma ona riu ona thaici ndigukuhenia ona thaici no marauga nini ni muru na yani ni ndirigirwo ciugo njuru ciina thithi ciugo itangihota gukwira Baruthi to ni ndirarumwo biu ni andu acio no ni maranyingatire ririkana mwana uria ri ni turathire turakombora nyumba ya ndiri kindu tigo gitanda kiu ndiroire giake na ka sani yakwa ucio mukuru mwana ndathi akioro ithe ici turaria uguo arathira bucket-ini to ndangihota guspond kioro kiriku riu ngaigua ruo tondu mwana ni arathinika ndu anake arira bucket ri aranjira mamu nasikia uchungu yani anasikia uchungu tondu nona ni arandwo biu riu ngaigua atiri Baruthi ingika ati ni ndingihota kuma nyumba ino thijethe wira kana ndute wira ni undu wa kiumbe kiriku ririkana riu mwana ni munene ni mwana wa muiritu no uraigua gwa gutikae kuka mundu na kuu amukore thika nyumba riu ngoretwo ndina ihinda iritu muno okay ndio mahinda ni njui rugano rwaku ni ruraihu tutihota kururikia no tondu he mundu hihi ukuigua rugano ruru na hutio ri ngodo hena namba yaku ya thimu nigetha mundu ungigua rugano ruru na hutio na mukwaraniria nake na hihi ahote gukunyitirira haria ekuhota ko ni nyumba ekuhota kuri harihe akorwo ni kanyumba kegega kundu muiritu atekugieka na hihi tubeca twa kuiga kawira so tuhe namba yaku ya thimu okay namba yakwa ya thimu ni namba yakwa ya thimu ni 0705 0705 355 059 0705 355 059 erutaga ritwa ririko Hilda Mwangi thank you muno makiria Hilda Ngai no aguka gutigwo ni mundu tigotigwo ni Ngai mundu kurikia nawe Ngai ndarikitie nawe so ihinda ria Ngai riri oho na ni aguka na gucererwo na aria no mekumenya na muture waku ni gucenjia so thank you so much na pole sana asante